Waki wa barabara nene ya Mau Mau na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a, Kiambu, Nyeri na Nyandarua nĩ warũgamire. Rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura, mũingĩ wa kũrĩa yenjetwo no ĩndĩ ĩgĩtiganĩrio tũire ũthĩnĩkaga nĩ mĩthiĩre hamwe na miumĩrĩrie ya magetha mao. Koguo nĩ tũrehoya thirikari ĩthiĩ na mbere gũtũtengateng'ereria barabara icio nĩgetha rĩrĩa twakinya ta misimu ĩno ya mbura ĩkahotaga gũkorwo ĩkĩgereka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte ambunge arĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie kuma Murang'a gũikia ihoya kũrĩ thirikari. Mbeca cioneka cicokererio na nĩ tũĩ kwĩ mbeca president arathire araheo kũrĩa mwena wa China na nĩ cia barabara, na tondũ kinya andũ arĩa maratwakĩra bara ici nĩ o China, tũrenda moke mambe maheo mbeca ciao matigĩrĩrwo nĩ macokereria bara. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi marenda thirikari ĩige keheri-inĩ birioni 2 nĩguo barabara ĩno ĩrĩkange. Tũrenda bajeti ya milioni 260 cia kũhutia Mau Mau kwa Munyoro na kũhutia Mau Mau Kangema na Mathioya. Bajeti katiri irekirwo irarengwo milioni 175 igikomba yambĩrĩke bilioni 2 Mau Mau mostly mwena wa Rotutu. Tũngĩamba tũheo bilioni ta 2 gũkũ Murang'a nĩ igũtindĩka bara ici ituĩke nĩ cirakinya handũ ingĩthiĩka, tondũ mbeca iria itigarĩte nĩ bilioni 6 na tũngĩheo bilioni 2 kana 4 mwaka ũngĩ ũgĩthira tũgũkorwo tũninĩirwo bara citũ. Wona barabara ĩno yarĩka, mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ ũkũgunĩka, kũrĩa morĩtio kũiyũkia mweke ũyũ na gũcokereria ũrĩmi wa indo itiganĩte, na ũyũ nĩ mũmbunge Betty Maina. Twĩtĩkĩre kũrĩma mĩgũnda ĩyo, o mũndũ wothe etĩkĩra kũhata gwake thomi, bũrũri wothe nĩ ũgũthira. Ndĩmwĩhoya atumia, handai mĩtĩ ya makorobia na mũgetagĩrĩra hĩndĩ ya kĩmera ti kwendagĩria broker. Ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.